kiwarao ni mheshimiwa Kisho, karibu endelea na programu yako. Asante sana, karibu sana mheshimiwa. Kanitha mwanake athemo vikania na mavikua mheshimiwa Ruko, mheshimiwa minority wetu wanambaka na mheshimiwa Kivoi wa Guku na arata ara maokete mathenya wa monthi no ndo wake athi giki ni ngumukethia muriaro muriaro ringi wanani ni mwega kanjarie ciugo iria ngutumira tondu ciugo ciakwa ni nyingi muno rĩu nyambe ndure iria ngutumira ndige imwe na ngai andethie mbari ũhoro wa kĩathĩ gĩkĩ pekea peke yake ongia mũrĩaro aje mategwe tũtingĩ karĩkia ngamatiji ũguo kwĩna tũmatĩaga mũno ndirĩ nĩ ramenya marĩtwa ma andũ aya tondũ nao kandavĩtio gũtavua nĩ Kivoi mbatĩtĩ ndure ũndũ nĩ ngĩgweta wa kĩathĩ gĩkĩ mbere mbuge nĩ wega mũndũ ũrĩa wĩcirĩtie gũkorwo akĩgĩa na mũndũ ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ andũ amwe marakinyia mĩaka vote na mũndũ ti mũgũranu ũkĩamba ũkĩrigwa rĩu weterete kĩ ũkĩrigwa kana nĩ kwa marĩ aturu ingĩ na warwaria nĩ wethĩra wana ũkenda wa ngirinua na ya waeru ekuo ũkĩrigwa ti kwekũthoma nohangana tũmĩra ararũmarũma rĩu ũkĩrigwa atĩ mũndũ weterete kĩ na andũ ta acio nĩ ramekithia mathabu mũtungatĩri andũ acio nĩ ramekithia mathabu nĩ tondũ nĩ amaũria atĩrĩrĩ ndigũkinyithia mĩaka vote rĩ na tikuo ũrathoma atĩ ũkahĩngwatia rĩ nĩ ndũ wetererete nduĩke mathabu kĩthoma kĩa thikũ-inĩ ngwĩciria mheshimiwa ehava no ũkũndeithia ũhoro wakĩo tondũ nĩ andia na kĩero agĩũkĩreka rwa gĩgĩcenjagua mheshimiwa mũndũ agũra na mĩaka vote akĩgĩa na kana ena mĩaka ĩgana ndwake tuga no arathimo nĩ ngai evote wanu e sawa kaatĩ gũingĩ rĩu kana gaka nĩ katwarwo kĩrathi-rĩ kĩrĩkũ gakĩ kathiĩ kena mĩaka ĩgana gĩkathiĩ kĩrathi kĩa mbere nĩ mĩaka ĩtano mũndũ akĩhũra vote vaivu vote six kaatĩ guo haya athiĩ mĩaka ĩtano rĩu akĩthiĩ kĩrathi-rĩ kĩu akĩthiĩ mĩaka ĩgana arathiĩ ĩgana mheshimiwa nĩ wawĩkuo kũrĩa na wejomo mwĩjĩkĩra mũreka kuo ndũndarĩre mĩnyamũ ĩno mĩaka ĩrĩ ap unit na whatever mĩaka ĩrĩ ap unit na vote 6 yagĩũka vote ndwĩ vote 8 nginyagia 6 ĩngĩ ĩtandatũ ĩgĩũka vote ndwĩ 4 acoke athiĩ ĩngĩ ĩthatũ Vefte 7 Na ingi natu Ya kuthi university Sigiste, tigo? Ne abora sigiste? Aleluya Reu mundu ucio Ate Eo uchi ate Ate ribu ucio newe ate vastimboni Vastimboni wake na miaka sigiste Ate ribu okenona ribu ate Ate mundu ucio athiĩte kũvoya mbacarĩ ve mheshimiwa Ruku kĩthiĩte kũthiĩ kũvoya mbacarĩ wanathiĩte wambonona ũkĩamba ũkĩrigwa mũndũ ũyũ-rĩ gatuge mũndũ akũrire lakini kĩrĩa gĩatũmire acererwo andaratwĩra andũ matene maceragĩrwo makina rwĩmbo thikũ-inĩ ũyũ nĩ gũkorwo ũracererwo ũkĩthoma na wee ndũrathoma
Mapema. Kwa ora ni ndio kama mwanga malaga. Ndio atiyetula. Shetani ashindwe. Ah ndio na mwanga na madhira madhama na mo. Kaati kwa. Namu mokewa naga. Nime tokewa naga. Ndi mwanene ni menda kwa yohora gathigiki. Nani tokewa naga tumenye atiriri. Wendo. Ne vinyamo no ke viembere a te kula. Amen. Wendo genda kwa kenyima wane tondo mongye no ambiri ya kogea na jiana. Akegea na kana kawa na roko. Kwa gwenu ae kare roko ata evo. Mwa kwa mugi matonoro na kana kawa na roko. Haya. Gake winyore wa wendo rona veto mwezimu wa roko. Gake nenge roko. Aquí está la angarengia que gana cana. Que es como tu tía. Yo creo que no mundo no hay cara de Mwaka Mugi Manairobi. Ate con mi sole mokone todo atriere. Ara olía olía a kiona ongiri. Ate con. No, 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 acá cabana takarishi. Acá naco cabana tanie. Acá naco enjiarite mami. Acá enjiarite mundo. Tena dena, kuogu dena erebo, ere mugora nire. Tono mugora nire wara chucho endo, oke nange wajia na ireko. No anginyawa ero magira viki mburada wa gorana. Tono e okfikichi ora duwa kira wa modenyo kira ga. Okira wa modenyo kira ga. Tono nora gunyuro wa endo, oke genda? Oke genda? Nanekyo kanaka mwaka reno kire. Kanaka eno kieta mochie. Kuma wa menyerete kugenda ga namugate namugate no yakate no aoka kano akero kano akiuma na koma mekara kana ochuwe kano akiuma na ebenya akiri mugate mbuko bara winga kwa bara medari kiti wa kakibingo la nyororo akendera gutina muga ocho wa akera muka kana ne kwa mana na ochuwe na akia chokete akimwera chocho tuye tutika toka mama ya baba tiwe ya no ocurra ocurra que voy a tener aquí ni batiwe no ocurra a ti cuore en anga gara aquí ni batiwe como me engue cuando mo a vetania modulinda tu ara wabori diwe tiga go vetania te kindo wa tua modulia boneto wabori di ne uwe endo wa vie ko inge na niwe chivare uguo kigoro no anginyama kwa vena tothani toni kwa ingi uko karanda na niwe jepo indi onge kwa mwana kwa te aoma kwa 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 po indi mwe ike kiro wane kaya dhangu kue chiola chiola ni no kame nyagirambere kate kuo rewa wa hina akena tolvena tothani towa unu anginyongi ome kishua ati uguo aragia no kuji kovi kovi ingia lakini tondo onge mengi na mwati ni wanini marakara wanini mudhuri ya kevoro wa Kenya ya kevora mudhuri Kenya ikara ni mwarane no getika andatu chiana kukote chia konyoga nyogwa chia konyoga nyogwa tekolea mudhuri ya tia tigirwe kote chene ne ya mwani le embu angakia riyako angane ya mwani yako nana kwa mwono mwako chio kuherwa anekwa la roga metra wawizi njua nagea no getia chia kawa ahora era para matar tigre maro marongi tigre ni gota viande todo no tenemos carne de niña para la maqueta van ya merende para niña para que tire a que muera jaja no va a oca llega na lamba llega na a que muera no es guava a que muera tigre gota viande todo todo y tu quiñe cuál cuál te chocaraba todo y tu guarire guarimue cuál maqueta niña mau ara muera tere moronua nie ni kwenye awili ya terere nie mochiyo yo nie nyunya ganjovi kwenye mutiki ndo ya kwa kihoku wanakanya ukaria kahuliwe ni mongyo wakwa wana hini vomirele vaya ya huli mongyo wakwa wanakava tirele vaya ni kule miare magia wake voi na nie wangu atavambia nyenge njua terere nie wakwa ngai newe namba wanu newe namba tu ha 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 ha
tiga wande to ikinyendi ote okamena muthuri ma utabere tiende to eburu nengyo angyo ke gyo yangyo ke nengyo ka tiende ten kamba ki mbuya tirire de na engena ele aba reune to ya kamobiki na to ya kamobiki to kena banga reune to ko jigo ke go kenya o kenya e ongia ya ngena motora ko ko ya to andu Honeymoon. Honeymoon. Eh. Motora ko kide ku mutongo motora de ko na nyambo ri tia gangara. Eh. Ka dikwa. Eh. Eu to akinya ko re nyambo ri tia gangara re. No e tia na mo re tutera ti mako ro mongi. Ya ko kono kwingi. Ko na de wa na tiwa na ko hono ko na ko ukunda ka twiri. Ato aragia o mama raga ko ajia mama ri ori. Ko na ko ukunda ka twiri na. Ta tari mo jimwa no ukunda wa tatu. Re uni. Eh. Matia jiwa re medari. Reunie, remoro tía que lo roba carisi. Corre mando el carema, venga, cuando quiera, ya, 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 va. ¿Y a quién veía pino remoro rico? Rou, mena mongi oria. Oria va a qué? ¿Nunca te comen a ti de que hay que no ori? O a mongi a que no gambere. Mongi a que no gambere. O a richo que hueca, ¿no? ¿Cuál remoro a por, ¿eh? ¿Nunca tú a ruzi de nambere? ¿Na qué moduli tú a cuál de nambere? Rumo duri na kia kero kinya valere Ndo na mundu ingwa na kia ore ikenore Na kwa loka kina moduri oreko Kore mando kare maenga kwa ndekera ya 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 wai mwale ita ucha kore angwe ndeta Teure Ate mongi ore ya Otikiro vale medare okari ende Agichi okavo Ate na oria moduri wa kia terere No puedo yo mocube vangeriría ya. Ay, güey, ande ya con el la mano a Mombaya la hizo. Mano a Mombaya la hizo. No puedo ahora yo que oría que. No puedo ahí nada, como es, ¿eh? No voy a que oría ya. Oh, güey. Ay, ya, que muera duda de nada, gato y toca más. No me dio como a Maco. ¿Qué te llama para ir a Marevilaco? Cállate, güey. Reu mamba tete kuare kwa waka mama ko. Mamba tete kuare. Na ke inge mondo yone tondo nime kumenyanga ka nyomba ni hivira ka. Mudhudu wake no kumenyanga nyomba ni hivira ka. Hukuku na wambile kuleba nyo? Nyomba ya waka mama. Uwa na ke ziko vingora kuwa. Ke vingora kuwa. Maketo anya na mori ya terere. Kwa rafi anga koko anga wari kuwa. Uwa na ngogo hivirie kiro watene. Thank you, my dear.